Ngucanio ĩmwe nĩyo ĩkorirwo ĩgĩthakwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rigi ya Kenya nĩyo Kenya Premier League, kũrĩa ĩkorirwo ĩkĩhĩmbĩtĩrwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Bukhungu kaunti-inĩ ya Kakamega, ĩgĩkuruhania timu ya Kakamega Homeboys na timu ya Zoo FC. Thĩinĩ wa ngucanio ĩno, timu ya Zoo FC nĩ ĩthire na mbere gũkorwo ĩkĩandĩkithia maumĩrĩra mega thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 2-1, bao cia athaki Mike Madoya o ũndũ ũmwe na mũthaki Dante. Rĩu thutha wa gũthakwo ngucanio 13, timu ya Gor Mahia nĩyo ĩtongoretie na pointi 27, na kũrũmĩrĩrwo timu ya Mathare United na pointi 24 thutha wa gũthaka ngucanio 13. Bandari FC nĩ ya gatatũ na pointi 22 thutha wa ngucanio 13, nayo timu ya Ulinzi Stars namba 4 na pointi 22 thutha wa ngucanio 13. Timu ya FC Leopards ĩgĩkorwo ĩkĩhinga timu ithano njega na pointi 20 thutha wa gũkorwo mathakĩte ngucanio 13. Thĩ wa metha, timu ya Zoo FC namba 14 na pointi 15 thutha wa ngucanio 13, nayo timu ya Vihiga United me namba 15 na pointi 13. Sony Sugar thutha wa kũhotwo mũthenya wa ira me namba 13 na pointi 10 thutha wa gũkorwo mathakĩte ngucanio 12. Timu ya Thika United me namba 17 na pointi 9 thutha wa gũthaka ngucanio 13, nayo timu ya Nakumatt FC me namba 18 na pointi 7 thutha wa gũkorwo mathakĩte ngucanio 13. Harĩ ũimi wa bao, mũthaki Elvis Rupia kĩrabu kĩa Nzoia Sugar nĩwe ũtongoretie ena bao 11, na kũrũmĩrĩrwo nĩ athaki erĩ a Zoo FC, Nicholas Kipkurui o ũndũ ũmwe na Mike Madoya, othe mena bao 7. Clifford Alwanga o ũndũ ũmwe na Yvonne Isuza hamwe na Ezekiel Odera, othe mena bao 6 o mũndũ.